tiga ogwo mutungatiri Kate Jijo eka na gitio kinene ikaraithe njoke riu ndeherwo murata wakwa ugwitwo Ngunjiri haha na kairitu gagwitwo Pochia nigetha maheane kiugo kimwe tu macokeria andu aya ngatho twarikio guo tutireka undu ungi mundu nikuonete andu magukite na iheo makugite ati no nginya mahekana gaka nimbo muhekanya gaka immediately after this Alisa na Ngunjiri. Thank you. Thank you. Bwana sifiwe. Thengiũ mũno njĩtagwo Ngunjiri wa Mũciri na njuge nĩ ngenete mũno na ndigũ expect atĩ tũroka handũ ta haha ngũĩ no mwago wa Jimmy tũraingĩra tũtinde tũkĩgekia karango tũmwĩraga gakari gake ũmũthĩ nĩ kathi na ndona mũgũtũrehaga handũ nĩ njoketie ngatho mũno bũrũri ũrĩa ndũrarĩ bũrũri mũhũthũ ndaigua na mami anya na aranjĩra mũndũ nĩ ũhĩnjĩte atĩ nĩ kũrĩa biri no korwo ndahĩnja na mwana hone nĩguo wega tũgĩthiĩ kana gaka gatiakomaga mwana ũyũ tũgĩthiĩ kũrĩa arĩ mũrũ na ndakomaga wega niĩ ndanathumbũra ndarĩ handũ arathumbũrire ona ndagĩka ĩmwe ndĩ ta ithe na rĩu nĩ mwega twathiĩte nĩ ũndũ wa condition igĩrĩ twathiĩte nĩ ũndũ wa ngoro na tũgathiĩ nĩ ũndũ wa mũgongo no wathiĩ kũrĩa andũ arĩa matirĩ kakara hĩndĩ ĩngĩ wathiĩ rĩu tũtingĩetĩkirie no ndathiĩ kũrĩa ndĩrakorire andũ arĩa matirĩ maũndũ maingĩ tondũ twakinyire tũthiĩte airport tũthiĩte thibitarĩ mũthenya ũcio in fact ndacũkagĩra gĩtĩ-inĩ kĩao kĩa international na ũgakora marathondekire mwana ũndũ ũrĩa watũthumbũrĩte mĩaka ĩna ũratũthirwo within 8 days thikũ ithanya twarĩ athondeke mwana agakoma ICU thikũ ithatũ na agaikara gũkũ nja thikũ inya tũracoka India wiki so nĩ tũkenete mũno arathondekirwo ngoro tondũ aratũrĩte irima inene kũu ndagĩtarĩ enda kũhinda twathire akĩnjĩra irima rĩrĩ nĩ inene mũno no tũtikũrĩringa rĩothe tũtũgũtigia space kanini nĩ ũndũ wa lung pressures nĩgetha thakame ĩgeciria gũcoka na thutha kana gũthiĩ na mbere mwana ũcio ndagathĩnĩka ta rĩu ũngĩrora nĩ arathaka na mwana ũcio ndarendete gũthaka arathiaga gũthaka hanini akauga nĩ anoga rĩu ona ndangĩtĩkĩra gũikara haha na ithuĩ koguo nĩ Ngai mũnene ndĩrongerera wĩtĩkio mũnene mũno tondũ rĩu ũramakire andũ arĩa mahoyaga ng'ombe na nĩ aiguaga na andũ matigakue ngoro ona igua ndĩndagathĩna ka hiccups ndĩgũikara kũndũ kũrĩa ũkarĩa biribiri nginya ũkarigwo wagũra ũkaheo biribiri bagakũndunga biribiri but ndĩ sawa na ndĩna thayũ ndĩrakĩgĩire experience niĩ ndirĩ ndaingĩra ndege ona in fact tũgĩthiĩ ndekorire kuo thĩinĩ ngĩkora andũ maikarĩte thĩ at least ingĩcoka ndĩrakĩona onire kũrĩa tũrathiĩ tiga nĩ mũtumia ũrĩa harĩa wĩtagwo Wini ĩkanguo Wini wanjingĩrithia kũu thĩinĩ airport na agĩtiga nĩ ndekwo kĩndũ gĩtagwo check in no ngĩcoka nginya check in nĩ niĩ ndĩreĩkĩire koguo nĩ ndĩrathomire kaũndũ Kate Jijo gwa Ngai nĩ kwega na ndĩrarathĩire passport citũ ndĩraciĩra itigũtũrĩithiaga India thibitarĩ no ndikũthiĩ gũceranga mabũrũri marĩa mothe merĩkuo tondũ Bibilia yugaga atĩ irathimo cia Ngai nĩ name so nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩrire gũtũ support nĩ andũ aya ũrona online support nĩ arataya na support ya family members nĩ mamakaga ndĩramona marĩ gũkũ mũno
kama yani kore hale weta Robert aigua kama na kwa na thina wa ngoro akainia mutu ogwo karigwo undu uyu ugacovira woko tutatoboa hizi zote si ndio riu koguo na riu Robert nejo ni wonete ati mundu no athie na acoke muhonu tondu gwikara kuri mundu aiguaga ukarituhirwo ngoro muno atwagweterwo mbeca icio twaranagia gwitũ ikaumako tondu twakionaga nĩ mbeca nyingĩ no Ngai atema njĩra ũrĩa atemeire Aisiraeli njĩra iria-inĩ atĩeheririe maĩ mwena ũyũ na nĩ ndĩyũragia me gatagatĩ-inĩ makĩgera kuo rĩ matiguaga mena guoya tondũ nĩ ũkwĩyũria ta mũndũ Rubeni nĩmangĩhobokana nĩmangĩcokana ndĩ gatagatĩ no andũ acio rĩ metĩkirie Ngai na magĩtogora ona ithuĩ noguo tũrathire na kule rakora ndo marakwiraga good morning sir na ndegana gũkũ na Erike kitaga akĩnjĩra mũriũ akĩnjĩta mũriũ handũ anjĩtage good morning sir kule rageithagio wega mũno ĩno ndire handũ ndĩrehoheire mwana pampas na kwĩhera irio ngatũreteherwo nĩ na ona ndĩrarigwo tũgũikarania nake mũno tondũ Pragia we nĩ ũraria ũhoro wa Pragia mũno ndĩroire namba koguo tũrĩ andũ akenu muno na turerirwo tugacoka India thutha wa mĩaka ĩna agaturorera mũgongo ũcio na mũgongo ũcio nĩ maratuheire ka jacket karĩ ka jacket ndamwĩkĩrĩte nako Facebook araheirwo ka jacket tũrĩ gwĩkĩraga agĩthiĩ thukuru rĩu nĩ agũthoma rĩu nĩ arĩthiaga ka jacket arĩkĩraga nĩgetha tũgagatighten nĩgetha mũgongo wake ndũgathiĩ beyond maratũra tũrĩ mũhũraga mbica every year tugatuma kuo ndagĩtarĩ kũrĩa ndarĩ na thĩna nginya wa gũkũhe namba arakũhe kandi wega agakwĩra wona thĩna ũnyandĩkagĩra nguonagia Kate Jinjo ngamuonia summary ya mwana Kate kũrĩ kĩndũ ũnyitire wathoma nĩ ũiguĩte ũranyita kĩndũ mwandĩko ũrathomeka endia ndũ cimukwandĩkire kĩndũ ũrathomeka kĩega we mwega nĩ ũthiĩte kuo na ndagĩtarĩ ũcio gakwĩra ũrĩa tũrekire mwana ndanathogothania macindano ũguo atĩ kĩ ũrĩa tũrekire mwana so we are very grateful na karago nginya nĩ ũndũ wa ũndũ support tũtũrĩte twagwĩta hĩndĩ ciothe nĩ ũkaga na niĩ ndiramakora ũkaga mbere thutha wa mĩaka ĩna tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩoĩ ũrĩa gũgathiĩ ithuĩ tũtiũĩ ndagiĩkana mwana ũyũ for the last 4 years ndĩramũroraga ũguo ngerigũkana nĩ njũĩ ndĩigire cio wa DP aina atĩ Ngai nĩoĩ gwakwa na ndakoria andũ agĩũka tondũ korwo nĩ amorie amwe mangĩũrio tu njĩra ya gwakwa mangĩanjia kũheana matũhũhũ along the way ona Ngai ndangĩkinya no gĩũka gũthondeka Portia ona ndarĩ mũndũ aroririe gwitũ so we are so grateful to God na nĩndĩrongereirwo wĩtĩkio Rubeni rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrona kĩrĩa kĩratũma wĩimbaimbe tondũ Rubeni arĩ na mwana wa thĩna wa ngoro rĩu nĩ athondekeirwo gũkũ na akĩhona rĩu nĩ ndĩrona ndĩraigua andũ makĩnjĩra atĩ nĩ kũimbaimba na ndĩraigua ũrelaxĩte na ona waigua kiuga kũrarĩ kũhũthũ it is not very easy tondũ nyũmba tũhotaga gũikara na raithi tondũ kairĩtu gaka ndana kũfanyia watu hivyo kairĩtu kau nĩko karĩ na gaciana icio na nyũmba nĩyo tindaga nayo ũguo aingĩ ndikoragwo kuo no kũrĩa rĩu ũyũ nĩwe ũrarĩ the boss na the boss no nginya akĩrorwo tondũ arokĩraga akauga leo nataka mayai leo nataka ugali ya maziwa leo nataka ugali ya dengu bwana kagera atĩ ndakuire nginya mũiko ũguo agũkua nĩkĩ na kabate so kairĩtu kau nĩ karekire wega mũno na I don't regret it. Ona ingĩkaga mũndũ wa kũndambũra ona mũngĩkaga kũndambũra online ona family itũ ingĩkaga kũndambũra ona ingĩkaga kũinĩrwo thũmbĩ nene rĩrĩa gagakũra keragwo atĩ baba wao nĩ arũgamire nako kena condition nĩgakandamba na nĩkandoraga rĩu ũngĩrora rwĩmbo rũrĩa karaina atĩ happy birthday papa kena ngima rĩu ndĩronire mũkĩnjĩra happy birthday niĩ ndĩ na birthday yakwa yarĩ August loko karadinaga karatinagagia ngima gakĩinaga happy birthday na nĩ ngima iria ndarĩaga gakĩnjĩraga atĩ wacha ndĩkũgabie
koguo ngeira atä gakandora ndakå ra nä twä kä two wega nä Ngai na niä ndä na å ira atä uguo wonaga Ngai atangä ka uguo wä wonaga å karora atä Ngai atangä ka ama witness Ngai nä ekaga na kwä ragwo atä atå maga iguru rä tware nyama na rä rä aga kä iguru rä rä aga kä no nä rä o rä twaraga ä gakorwo rä very deep na andå arä a maratå support Wini, thank you very much kitufanyia watu hivi huyu nä athiä te India mbere yakwa na agä thiä thibitarä ä rä a ndarä na nä wandirikanirie na ubebe mwiko sana mwiko uciat na Wini akä ndehera kanyamå ga chacha cia kå rä itikoragwo ihana cia gå kå yani andå acio maratå mire bange kabagi gakwa wega na ngä coka marandwara na tå racapårwo nä andå ega må no Wanja Nyarari o harä arä ira tå rakinyire tå gä cuka ndege å guo tå rahå ririo ta ngima iyo tå rathiä tå kä rä tio visa citå na passport tutiagä ire thä na tondå nä twagä ire na må ndå å gå tå support so we are very grateful na nä ngå hota ona harä a ngå thiä kå hurå nä ngå hurå ka wega må no nä tondå ndä na hinya na nä kå menya atä this is a step ahead ona ndathiä kå hacå må no na kå menya atä Ngai nä ekä te wega na nä atå mä te maå ndå maya magä re John has been there John nä amå nomä re nä athiä te India na agacoka na nä mwe andå arä a maranyumagä rä ria na matå mä te wä tä kio wakwa wongerereke må no tondå maratå njä raga Ngai nä agwä ka no kå rä hä ndä wä ragwo Ngai nä agwä ka ũkarora maũndũ marĩa me mbere yaku ũkarigwo mũno Ngai ageka no rĩu nĩ Ngai nĩ agĩkĩte so God bless you na mũgĩthiĩ kũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa mũrĩa mũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ ekĩte atĩa Ngai nĩ ekĩte koguo tũka gũ celebrate na gũcokia ngatho Ngai amũrathime amen. Thank you so much. Tũrũgamĩte oro haha na ngũnjiri mũtihũrĩre ngũnjiri rũtũ wega. Thank you so much. Thank you. Marakuga hĩndĩ ĩrĩa ngũnjiri akwaragia ĩkarangwo aroria arĩa aya maikire atũkĩrĩre na nĩ mũgwĩtĩkia nĩ ndahonokire ndirĩ na ũru na niĩ ndikwaria ũndũ. Thank you. Ũrĩa nĩwe mama Nicole ũka mama ũka mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa magegania mũno kĩ na mũtumia ũyũ atũrĩte inbox yakwa for of more than 6 months tondũ kana gake gakoragwo na condition o ta ĩno ĩna Portia kana gaka nĩko gaka ona ndirĩ ndakona ona ndiũĩ nĩ karĩkũ ko gaka nĩko gaka ũngĩrora mũgongo wako nĩ ũkuona wĩkambĩte o ta ũrĩa kana ka ngũnjiri gakoragwo na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ ũngĩrora gaka ũngĩrora haha kana gaka nĩ njũĩ nĩ kabatiĩ gũthiĩ India nĩguo no nĩ njũĩ nĩ ngũka gwaku tondũ wa tha cia Ngai Ngai ũrĩa ũraringĩire gaka kĩama ona gaka nĩ njũĩ nĩ agũkaringĩra kĩama ikuga karutwo guo atĩ nĩgetha muone mũgongo wako no hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩgũkinya no ngũka na kana gaka gaku nĩ njũĩ nĩ gekwagĩra tondũ wa tha cia Ngai ũguo ndũkamake. Asante. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ngũnjiri na kĩrĩa gĩtũmire nyambe ndige gũthiĩ wĩra njũke haha tondũ nĩ nyendete mũno gũkenerera ũrĩa Ngai areka. Nĩ njũĩ hwaĩ tũrarĩ kũrĩa kwa Apostle John Paul ũrĩa ũrabatara ciringi mirioni 2 nĩgetha athiĩ India mũthenya wa Monday na ndaririe ndorete kamera haha ngiuga atĩ mũthuri ũyũ ngũrũgama nake nginya hĩndĩ ĩrĩa akahona ndiamenyaga gakorwo ĩ serious ũguo. Rita rĩa mbere ngĩthiĩ India na ona rita rĩrĩ ndĩraugire tondũ nĩ indehĩtire ona Monday no ngamũtwara na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ na nĩ tũgacoka na ũira o ta ũguo Mwathani arekĩire Portia noguo gwĩkĩra Apostle John Paul na mũthenya wa Monday twathiĩ India nĩ tũgacoka oro gũkũ na ũira wa atĩ Ngai nĩ ekaga ũguo. Mama Nicole onawe ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ agwĩkĩra kana gaku
na riu tondu twarikia maundu mathiri no ndungi no nginya tuteithie kana karia ni tondu wa tha cia Ngai na ni njui nigekwagira no ni ngugaga na gitio ni njui bururi ura ni ukoragwo wi muritu ni njui bururi ura ni ukoragwo wi muritu na munginjitikirio na inyui ni muwi Ngũnjiri gutire mundu ungiatigite nyumba tika kairitu karia papi anti uja ana kairitu kega kana ko karora gatwana korwo nĩ mũtumia wathire agĩtiga mwana korwo nĩ mũthuri worire agĩtiga ciana mũgĩtũraga mũteraga gũkũ men are dog mũkanĩrĩra with a lot of confidence mũgatwĩta German Shepherd mũgatwĩta iria ingĩ ciĩtagwo Mutinas but thank God tondũ Ngũnjiri nĩ arĩire ngoro ya Ngai na nĩkĩo na nĩ njugaga arũme othe turore Ngũnjiri ona ithui turorage mundu gutigirwo twana na akauga tutu nani ndeke inde mwire ona ungitutiga tutu ni nguturora ni cia micii ene ndiaragia ona cia gwakwa ni cinemete ekana itigua ona nyu mutiaragia cia micii ene no ni njikagirira haria njui ngakiuga atiriri ithe Ngai ndekeire muthuri uyu wega airetu kare ake kambe ake na guthie na ide India ona tigane hau andu akuria makoragwo makiri na atana hanini ati ni marateithagia ithe kugacenjia pampa tari na gakwa ndirari nako iyo tuku iyo ni tutigagwo nako hau na ngigua pampa ĩyo hari undu irauga ni ngagatu tabocirwo gugatuma gathie kakera enda useme pampa no Ngũnjiri gutire mundu ngeraga ndigucokeria Ngai ngatho oya imoka nguru muge Ngũnjiri arathimwo korwo ndaga andu agu celebrate ni no ni celebrate Ngũnjiri na njuge ni wikite wega. Thank you so much auntie, wewe ni mtu wa maana, endelea kuangalia Pochia na Mungu akubariki. Ora Ngai tugaka rohero wega one kugaga na gitio to ne njuyo na nyumuri hau na ni mukiwe Ngũnjiri ndaikaraga gwake ni gukombora Kristi mweri uyu Ngai agehutia andu igano na ithe tukimurihire nyumba ndito tukihenginya kana gaka matunda mundu ngigwa tu ngoro yake ni akwenda ku appreciate Ngũnjiri auge ni kwenda kuheana tutire no ndungi na nie ndigatiga kugo u ruri na thina no gucoka kibaro uthi ugethere twana na riu ni wega ondu ugutwethera ukimenyaga ati ndirenda ndina umiriru no ni kuonaga ni wega njikire namba ya Ngũnjiri haha ta riu Ngai andeithia thie gwa Kabagara nigukurehera mbiru ya Kabagara na githe ndiakiriyo mweri ni oguo Madam Jackie wa Kabagara ora ndagwitia mbiru umenye ni ya Ngũnjiri nigetha ndimurehere mbiru ngima na njoke ndehe Kabagara ga chapu anti no tikia chapu itibuturire ugithie na mbere we no gitoherwo gwetha thiku cigana ona maico tindike o uria uratindikaga mbere no ni kuonaga ni wega njikire namba yaku haha tondu wa mundu ngienda guku appreciate mundu ngigwa ni akwenda kurugama nawe mundu ngigwa ni akwenda gukurathima na Ngai witu ni agumwika wega. Namba yaku Ngũnjiri ni 0723 ona inyu muri haha ngikorwo wina kindu kureire Ngũnjiri umuthi no guko kukuneane na akorwo gikire thimu-ini ugikire hau 0723 295 024 emarito mokaga u Harrison Ngũnjiri Wangui, isn't it? 0723295024 ni hari mundu ngigwa ni akwenda kurugama na kana gaka gagwitwo Pochia auge ni akwenda gukagurira pampa cia mweri uyu auge ni akwenda gukagurira iria ni ndikagiria andu aria mendete gwika wega mundu gwitwo Jude Masira meke wega na Ngai witu ni akumurathima. 0723295024 0723295024 anakwenda kuhoya apology ya mrata wako witagwo Reverend Ben New, okay? Fortunately anyite kana undu agia na kaundu kagiria akorwo agikinya on time no tondu ni njui nioi gwaku ni njui noe na Ngai witu amurathime. So Reverend Ben tondu anahota gukinya mwamukire apology ciake na Ngai witu ni akumurathima. Namba ya Ngũnjiri hau
ya 0723 295 024 Harrison Gojiri Wabagoi. Harrison Gojiri Wabagoi 0723 295 024. Nyini muratuma kindu nimutumite akorwo nitumite nyoni na thimu uguo nyoni uguo ndugatinde ukiuka haha ndiramuthĩirie ũmũthĩ nĩ mũgwĩtĩkia ndĩ mũthuri ndanenehire Ruben watũma ũkoya thimũ yaku igũrũ Nicole anake auga nĩ atũma njokere namba hĩndĩ ĩngĩ nĩ 0723 295 024 0723 295 024. Okay, kuga kahora basi kijidodoka agarie kugoma dacia ndeirwo bara 0723 295 024 0723 295 Aya 0723 295 024 0723 295 024 rita rĩa mũico biũ 0723 295 024 eko mam tuco wa Porsche oka kaĩ tũragĩkũmenya akwĩra ũyũ mũtumia akoragwo aroretwo wega nĩ Ngũnjiri Ngai arora mũndũ angĩrora ũguo no uge nĩ ihiga rĩake endi aciari mabatiĩ gũikara ũũ reke itũrorage aciari aitũ ndĩrenda ũnjĩre kĩndiji njoro check rora ũyũ nĩwe mwa Ngũnjiri mwakora mũgũ tũtiga ũũ ithuĩ nĩ tũtirakũra kana nĩ ũcio wa Porsche ĩni nĩ tũtirakũra ĩni asante nĩenda ũgeithie andũ aya no mere nĩ wega na Ngai nĩagũkũrathima wega inyuothe mũratwĩrorera niĩ no njokirie ngatho na njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo mũratwĩkire na Porsche arathiĩ arathondekwo na aracoka arĩ mwega asante ĩni no igua ndaragia mũno mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega aya hena sister ya Ngũnjiri yũkire ndarĩ sister sorry koragwo na andũ but I can be your sister. Sorry, I can be. Thank you so much. Nĩ ndĩmwendete mũno. Ndĩrenda tũrĩanĩre. Uncle. Ũrenda njĩte u? Uncle ũka. Rĩrĩa wanja ndũrĩ sister no ina ikio ndanyihia mũcene ũrĩa. Uncle eko? Uncle Robert. Ah.